Tuibariki Kenya nchi yetu. Akinyanĩria kĩranĩro kĩa gũthiĩ igoti-inĩ gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano kĩa gĩturwa gĩa president marĩa marakindĩrire ndagĩtarĩ William Ruto ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya, rĩrĩ rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa gatatũ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010, Raila Odinga arahanyũka igoti-inĩ gũtetia ũhotani wa mũng'ethanĩri wake. Igoti-inĩ itũgĩru, mĩhang'o ya kũharĩrĩria cikaro cia gũthikĩrĩria cira o wothe ũrĩa ũkahandwo nĩ yambĩrĩirie, maabitha borithi makĩgathĩka mĩtaratara ya ũgitĩri. Kũringana na watho, mũndũ ũrenda gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president ena thikũ 7 kũhanda cira wake kuma rĩrĩa moimĩrĩra macio manĩrĩrwo, noguo thikũ 7 cia mwaka ũyũ cigathira mũthenya wa Jumatatũ, na registrar wa igoti itũgĩru oigĩte atĩ no nginya ũhandwo mbere ya thaa 8 cia mĩaraho, mũgarũ na mwaka wa 2017 rĩrĩa cira ta ũyũ wahandirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Cira wa mbere wa gũtetia moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president wa mwaka wa 2013 warũgamĩrĩirwo nĩ mũcirithania mũnene Willy Mutunga na ũgĩkindĩra ũhotani wa mbere wa president Uhuru Kenyatta. Cira wa kerĩ wa mwaka wa 2017 ũgĩtongorio nĩ David Maraga ũrĩa wateanĩirie moimĩrĩra na bũrũri ũgĩcokera gĩthurano, naguo wa rita rĩrĩ ũgatongorio nĩ Martha Koome gĩikaro-inĩ kĩa acirithania othe 7 a igoti itũgĩru. Wona wahandwo mũthenya wa mũico, acirithania aya mena thikũ 14 cia gũthikĩrĩria na gũtuithania cira ũyũ. Thutha wa kwambĩka cira, mũtetia wa moimĩrĩra ma gĩthurano ena mathaa 24 kũneana itũmi cia ikinya rĩake kũrĩ andũ arĩa othe orotete, arĩa nao makoragwo na thikũ 4 cia gũtemania macokio mao. Kũngĩkorwo na njokanĩrio na ciũria o ciothe, cioyaga ihinda rĩa thikũ ingĩ 2, na mũthenya wa mũico wa kiumia kĩa mbere ũkoragwo ũrĩ wa mũndũ o wothe ũngĩkorwo na itũmi nditũ cia kwenda gũkuruhanio cira-inĩ ũyũ. Kiumia gĩa kerĩ nĩ gĩa gũthikĩrĩria cira, na mwaka-inĩ wa 2017 acirithania mathikĩrĩirie cira na thikũ 4, magĩikĩria thikũ 2 kwandĩka matua mao, na mũthia-inĩ o mũcirithania agĩthoma itua rĩake mũthenya wa mũico. Igoti rĩngĩgakindĩra moimĩrĩra ma gĩthurano, President mũthure ndagĩtarĩ William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua makehĩtithio thutha wa thikũ 7 kuma mũthenya wa itua. Acirithania mangĩteanĩria moimĩrĩra, gĩthurano kĩngĩcokerwo thutha wa thikũ 60, na kũngĩaga mũndũ ũgũkorwo handĩte cira, erĩ makehĩtithio tarĩki 30 mweri-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.